na njambe njokie ngatho nĩ tondũ wa arata abeti othe arĩa tũrarũgamĩte nake arĩ thibitarĩ wiki icio ithatũ tũtinakoma twatinda tũgĩthiĩ thibitarĩ tũgĩcokaga arata aitũ marũgama na ithuĩ na nginya Beti akinya kũhurũka ũmũthĩ arĩa othe tũcemanirie thibitarĩ arĩa othe mekwĩharĩria gũka kũrehe thakame tondũ tũraugĩte hwaĩ andũ marehe thakame ngurubu-inĩ ĩrĩa tũrarĩ nayo na matinakorwo makinya thakame tondũ andũ arĩa othe megũkĩte kũrutwo thakame gĩkinya thaa 7 nĩguo Beti ahurũkire. Koguo niĩ njokie ngatho nĩ tondũ wa arata aitũ acio othe mũrũgamĩte na ithuĩ ona inyuĩ mafansi aitũ. Thengiũ mũno mũthiĩ na mbere na kũrũgama na family ya Bayo, mũthiĩ na mbere na kũrũgama na ciana ciake na kũmahoera na Ngai amũrathime. Asanteni sana. Asante sana. Thank you so much. Shirwa GP. Koretu uruteithio muno kũrũgamana na ũhoro wa Beti. Nĩ ngwenda Royce nake atũmenyithie ũhoro wa rũciũ na brief cia rũciũ na ũrĩa tũkaroka na ũrĩa tũgathiĩ gũtwara Beti kũrĩa Ivara. Mũrega hwainĩ wa ũmũthĩ gũtikoretwo gwĩ kũhũthũ ta mweri ũmwe mũthiru andũ aya mũrona haha nĩ mateng'erete na Beti biũ kuma hĩndĩ ĩrĩa thĩna wa Beti wokire nĩ tondũ thĩna wa Beti nduonoka ihinda iraihu aramenyekire ndaikarithia na hĩndĩ ĩrĩa twamenyire Beti nĩ tumĩte nake thibitarĩ wĩ ta ithatũ, that is o tũkirĩte tukauma thibitarĩ wĩ harĩa Kiambu tugacoka tugathiĩ AAR na ndagĩka ya mũthia tũrarĩkĩrĩria gũkũ Kenyatta tuma. Ndĩmwĩre gũtingĩrarĩ kũhũthũ tiga nĩ arata mũrũgamĩte na ithuĩ na njokeria andũ aya mehaha ngatho nĩ tondũ matikomete amwe na matirĩ makoma ta wiki ĩno ng'ima o makĩenda gũtigĩrĩra Beti nĩ arũgama na ndanakoma na ndanakua. We could have done anything possible tondũ nĩ tũroĩ mabani maitũ nĩ mũĩ we are capable of doing anything. So mwatuona twĩ haha tũgeretie ũtukũ na mũthenya tuoka kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ ũguo ona ũmũthĩ mũkire gũtũ support na kũrũgama na ithuĩ noguo na mũpostete Beti mũkiugaga rest in peace. Ndĩmwĩre mũtikae kũnoga nĩ kũrũgama na family ya Beti, mũtikaronoge nĩ kũrũgama ona nĩgetha tũgemie igongona rĩa mwana ũcio woinĩire Ngai mĩaka ĩyo yothe na mũtikanoge nĩ kũrũgama na twana tũu twake o hamwe na mũthuri wake. Ndĩmwĩre mũthenya wa rũciũ nĩ tũgokĩra tene tondũ tũtinahota gũkua mwĩrĩ kũringana na ũrĩa tũkwendaga tume naguo Kenyatta tũke naguo kũrĩa KU. Ndĩmwĩre rũciũ rũcinĩ kĩroko thaa 2 tũgacemania na arĩa mekũhota tũthi tũkoe Beti kũrĩa Kenyatta tũmũrehe KU by 10 na kumanagia na hau maũndũ mothe tũrĩcemanagia harĩa Blue Spring. Neno nĩyo kamĩtĩ ĩrĩa ĩgĩkorwo spearhead ũhoro wa Beti na mwĩkaribu mũrehe ideas mũtũ support na finances and we believe we gonna make it together. Thank you for all the time mũkoretwo mũkĩrũgama na ithuĩ twamwĩta mũtirĩ mwatũtiganĩria. Ngai witũ amũrathime. Amen. Thank you Royce Kim na handũ-inĩ ha media iria ciothe cikoretwo kuma rũcinĩ cigĩtangatha na makoretwo makĩ-air ũrĩa wothe twatinda na nginya no mũthĩ hwaĩ-inĩ no maratangatha. Ngwenda mũthoni wa Kĩrumba arehe ndũmĩrĩri cia macakaya on behalf of all the media iria ciothe tũkoragwo nacio na iria cihũraga nyĩmbo cia Beti. Thank you so much, Chairman. Obere ni kuheana pole the family, the sibling, the children, and the husband, now of course the artist, and on the media. I'm a fan of Beti Bayo, and she's my personal friend as well. Gutiri dotogi hota kugano kwira Ngai ekete wedi wake na no ukiumereria. And thank you so much for the support. Areo the mahota guka mũcemanio wa mbere. Arĩa mathire KU na mwĩrĩ ndũnagĩthiĩ nĩ twatarirwo nĩ Royce Kim rũciũ nĩ tũgakorwo kuo thaa 4 na nĩ tũkũnyitanĩrĩra nĩ tũgũtangatha
mishemanio Blue Springs nitugutangatha Memorial Sunday kuria tugakorwo na maybe another presser tomorrow, and of course na muthenya wa mathiko twakiheo ni family rucio, and it is well. Rest well, Betty, till we meet in another life. Thank you. Okay. Thanks so much, Mugani wa Keruba. Itananegera Bishop Mwangi azakayo negetha managia no muthi uyu dedicate matukuma ya mothe twina mo kuri Ngai ni tumana atongoria a bururi na matorana ithue na makoretwo na ithue na amwe twatigana na orohwa-ini na wiciria gitikiria tu henya behe ngaruya negetha arie on behalf then twarikia uguo Bishop Mwangi ni ekuhoya ni tondu wa thabari ino turi nayo. Thank you. Tondu wa atongoria riothe matunyitiriire, asante sana. Oro hamwe na muthamaki wa bururi, oro hamwe na munini wake. Thank you abunge, thank you senators, thank you ni ngwataniro yanyu iria mutuhete. Ngai murathime matoa oyo na haha mbere mutikae guturekia. Thank you. Thanks so much. Ni joy ni twatinda na mihango mingi muno. Waficiria igukorwo gitongoria kuma ndagika no nginya tukuhurukia Betty. Coordinator munini wa chairman wa maundu macio mothe ni our chairman bwana Ben Githae na no nyende acokie photo gangs in general ni tondu wa support ya tuonete na fans aitu kuma rucini nginya ndagika ino. Asante sana chairman. Mashabiki wengi kuna wale ambao hawaelewi Kikuyu na wakahimiza Karango pale ya kwamba niweze kurudia vile tumesema kwa Kiswahili. Ni ya kwamba tunawashukuru sana kwa sababu ya vile mmekuwa pamoja nasi tangu tulipopata huu mukasa na pia vile tulipata shida ya Betty Bayo. Tunawashukuru pia kwa vile mmekuja kwa hii safari alipokuwa kwa hospitali na sasa vile ametuaga. Vile tutasema ni ya kwamba kama vile tuliwajulisha masaa ingine ya kwamba kesho tutatoa mwili wake Betty Bayo kule Kenyatta National Hospital na tutaupeleka pale Kenyatta Referral KU. Kwa hivyo mashabiki wote tunawaomba tukutane pale masaa ya saa 2 saa 3 ili tupate kukua pamoja, na itasaidia sana kwa sababu tutaonekana tuko pamoja. Pia itakuwa ni jukumu yetu kuwa brief tukiwa pale pamoja na familia ile siku ambao tutakuwa tunauaga mwili wa Betty Bayo, mambo ya memorial service, na pale tutakuwa tunakutana, kila kitu tutawajulisha tukiwa hapo. Vile Muthoni wa Keruba amesema tutakuwa na presa ingine hapo ya ku-update mahali ambapo tuko na mahali ambapo tumefika. Asante sana, na tukikuwa tumetangaza mikutano Blue Springs na kwingine na siku ya memorial pia mtu join, na support yenu tunaihitaji sana. God bless you.